atumia itũra-inĩ rĩa Gĩcuka Gatundu ya mũhuro arĩa maumũrũrũkĩte thutha wa mĩciĩ yao na ciana ciao kũnyarirwo nĩ ũnyui mũkĩrũku wa njohi, makiuga mĩciĩ yao ĩrorete kũhagũkana na rũciũ rwa ciana ciao kũhuka kumana na njohi ĩno. Irabu gũkũ ihingũragwo rũcinĩ na arĩa maraciruga nginya nĩ atumia, na atumia arĩa maraciruga rũcinĩ ũngĩroka gwake rĩ nĩ ta mũcemanio. Athuri aitũ marokaga na matinyua cai, matuĩkire no manyuire njohi, mainainaga ta thara, ciana citũ nacio ciũrĩire bangi-inĩ, na arĩa marendia njohi marendia nginya bangi. Ithuĩ rĩu nĩkĩo tugĩte tũrĩ atumia, tũrĩ anini mũno tũgĩtigwo tũrĩ a ndigwa. Rĩrĩ itũra ritũ kũrĩ atumia matigĩtwo marĩ a ndigwa, na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Rĩu niĩ mũciĩ akĩndigĩra ndĩna ciana irathoma, gacukumana na gũthomithia kũmahe irio, na gũgacoka gũtirĩ thayũ. Hĩndĩ ciothe kũrara nja, gũka inegene, kinya ciana iria irathoma itionaga gwa gwĩkĩra study. Security nĩ ithuĩ, ũndũ ũgĩkĩka ũtukũ, ona kũngiugwo mbu gũkũ atumia nĩo maimĩraga. Ũndũ rĩu rĩ athuri makomaga na ciana ciao nacio meanĩkaga magĩthiĩ na magũrũ no makuire tene. Matũra ma Kĩgongo, Heshima, Karũĩgĩ, Gĩcuka na Gĩtarĩ arĩ mamwe ma marĩa mahutĩtio na njĩra nene, kũrĩa ũrugi wa njohi rĩu ũcokete mĩciĩ-inĩ, athuri na anake makĩrĩkana mokĩra mambaga kũroka mĩciĩ-inĩ ĩyo kũruta roko. Na indo cia nyũmba ithuĩ twathiĩ ciama, ũthiaga warĩkia kũrugĩra atumia, ũkoha indo icio ũgatwara kwa mũtumia ũrĩa rĩngĩ gũtaranyuo. Okorwo nĩ mũtu, kamũtu watigia ũranyita ũgathiĩ nako kĩbarũa, tondũ wagatiga hwaĩ-inĩ ndwĩgakora, na no marĩenda kũrĩa, no marĩenda kũnyua. Atĩ ciana ici ciokĩra rũcinĩ, nyingĩ ona korwo tarĩ mũgũkĩte rũcinĩ tene, ũkũmakora harĩa Heshima marĩte raini hau na tũcuba. Ciana icio ũkona atĩ na nĩ maraingĩra ngo, ũkona mwana ũcio nĩ oima ũrĩa ũkũmũtigĩte nĩ ahana agĩcoka gũka, ti mwana ũngĩarĩria, ti mwana mũngĩaria nake, ti ciana citũ ihikanie, koguo ithuĩ nĩ twaikaririe ũguo. Ona ciana citũ tũtiretera mo tũciare. Aciari aya maugĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kũrĩ borithi na maabithaa wathani wa matũra nĩ rĩringĩte ihiga, makĩrarakwo nĩ nginyagia ciana ciao cia thukuru kwendagĩrio bangi na kubel nĩ andũ moĩkaine itũra-inĩ rĩrĩ, na arĩa makoretwo makĩmera gũtirĩ kũndũ mekũmatwara. Ithuĩ rĩu no tuoire mĩrigo, na handũ hatue mĩrigo rĩ tũrerire Ngai rĩu ithuĩ nĩ kũrĩra tũkũrĩra tũrĩ atumia, tondũ wa mbere itũra rĩrĩ rĩa Gĩcuka kana Gatundu ithuĩ tũtirĩ cibũ, tũtirĩ headmen, tũtirĩ thigari igĩraga ihaki kũrĩ arĩa marugaga mĩciĩ. Ĩno mĩciĩ ĩtuĩkĩte atĩ thigari iria twĩ nacio tũngĩrĩrĩra nĩ tũratwarĩte, nĩ tũthiĩte tũgatwara nginya mohoro na tũkandĩkithia nginya mabuku, tũkandĩka mabuku. Rĩu na kayũ kamwe maugĩte matigũthika mũndũ ũngĩ matũra-inĩ macio nĩ ũndũ wa njohi na kwĩrorera mũthiro ũrĩa werekereirio ciana ciao rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũrutĩrwo mĩkana nĩ arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩyo. Magacoka magatwĩkĩrĩra mĩkana na nginya magatwĩra nĩ ahe marũa, magatwĩra atĩ rĩu magatũtica ona tũrerirwo nginya ona no twehere na twagwo. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiretigĩra, kaba ithuĩ tũkue no tũtige ciana citũ i handũ. Ruo rwa ciana cia anake gũkuĩra njohi-inĩ na kũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia itũra-inĩ rĩrĩ nĩruo rũcũngĩrĩirie atumia aya kumĩra na kuga atĩ cigana nĩ cigana. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gĩcuka Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.